Ĩ mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ. Gĩcohi, Shiko, tokerai, hebu amkeni twende tukapande bangi. Tokerai tu tukahande bangi. Nĩ thaa cigana thaa ici mwĩ toro? Huh? Mlishafika, nĩ mwakinyire 6:30. 6:30 rũcinĩ na mwĩ toro na mũtirĩ na ihenya. Mlishafika mmekuwa dozi, tokerai, tokerai na ihenya. Amkeni haraka. Nĩ mwĩ bangi na nĩ kũmũthomithia. Ĩ thaa ici mwĩ secondary. Na mũingĩ nginya university ĩno no bangi no bangi kũmũthomithia na mwĩ toro. Na mũmenye gacigo karĩa gĩcigo kĩu gĩothe no nginya tũkũhanda bangi gĩcigo kĩu gĩothe no nginya gĩgũthira ũmũthĩ. Ndikwenda kũmenya ndikwenda kũmenya nĩ atĩa kana atĩa no gĩcigo kĩu no nginya gĩgũthira ũmũthĩ. Tokera ihenya. Ndauga ndathi mũgũnda na ngĩkinya mũgũnda ngone nĩ mũkinyire. Nikute mmefika kwa chamba. Ndio naenda kwa chamba nikute mmefika. Na mũtikanjĩre atĩ mũtinyuĩte cai. Na nimemwambia mlale hadi hii masaa. Eh? Na mũtirĩ rũkobe. Mũtirĩ na thoni. Mwaigua tokei tu tukahande bangi, amkeni tu tukapande bangi. Hai, mnataka kunionyesha nini hata nyinyi? Wadosi. Hebu amkeni tu tukapande bangi. We. Bo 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 bo. We been smoking ganja. Ah, we Wajakaya the fifth. We. Hey, uongozi wa Ujakaya. Jakayo.